Ah, ndagwa ngathĩti ya mbere yandĩkĩtwo wega ta wega na tũkĩigua mũgambo mũnene mũno umĩte mĩena na mĩena no ti kuma kwĩ mwathani ũkiuga ũũ ini rĩaku no tũrĩende rwariũngũ rwaku no tũrwende kũringana na ũrĩa mũgũcira na ithuĩ tũkiuga atĩrĩ keguoya kainũkĩire nyina tũkiumagara Arĩa mararĩ mawakiri atatũ a Mackenzie rĩ ĩĩ kũrega wĩra na marathiĩ maratigana nake ĩĩ no morio nĩkĩ kĩratũmire mathiĩ tũkĩigua mũgambo umĩte mĩena na mĩena ini rĩanyu no tũrĩenda rĩtirĩ na mĩnyoo Ndũ mbũri mbũri nini rĩtina nĩ maratiga wĩra tondũ ndũ wĩyo ĩĩ marauga tũtikũruta rĩkĩrutwo nĩ mawakiri mangĩ Mackenzie ĩĩ maramweherera ũrĩa wa Shakahola Ĩĩ, acio marathiĩ maramweherera tondũ nĩ maronire haha ũrĩa kũrathiĩ onao mahota kũgethwo ĩĩ marakĩũra nĩ mararĩaga acio amakiri makiri mararĩaga makiri matikĩrĩ igoti-inĩ Oh. ĩni makiri me sawa no kũringana na kĩndũ kĩrĩa maraigua gĩgĩũka rĩ makĩrwo rĩ maramenya magũtu mahotwo cira Kitawaramba. ĩĩ kitawaramba especially wariũngũ wariũngũ wao naini wagũcũnwo ĩĩ marauga kaba wĩra ũcio ũikare mathiĩ matuĩke mawakiri ma andũ angĩ rĩu ndiĩka makenji ũcio nĩonete wĩra nĩonete wakiri ma angĩ tũngĩkũnengera Njogu wa Njoroge ũ Njogu we page ya mũico ini rĩa Njogu wa Njoroge ini no nĩ ngũgũtarĩria ũhoro wa ini hiũka na haha thutha ĩ na ihenya Kamwe kagima kamwe kagima ũguo gatua nĩ kagima ĩĩ kau gatua nĩ kagima na kũmenya ndĩũ ĩĩ kagerio ũguo ndĩrakwĩra kagerio ũguo ĩĩ Wĩka atĩa? gatwara itangazo Nation Media kamwe ũguo gatua nĩ kagima nĩ ndauga maya Ngai maya Ngai kamwe kagerio ũguo kauga nĩ kagima maya Ngai kagerio ũguo koe koe wĩra wa thirikari gathoe kũrĩa Nation Media maya Ngai maya Ngai nĩ mekũmenya ona niĩ ona mangĩyũria niĩ ndieyũĩ maithinga maya Ngai kamwe kagerie Kamwe kagerie Ĩ. muonaga ta ndĩ mwana maya Ngai niĩ ndirĩ kamwe ka ũkainũka rũcinĩ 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 mũmenye nĩ mũkuona harĩa ndarĩ gamwaga mũrũthi njikaire njega Mheshimiwa Cabinet Secretary Moses Kuria kũhiũkĩrwo kamwe kagerie kamwe